Ngo nĩ twenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha na agatũhe mahinda mangĩ na tũkĩanjia gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa rugaga kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ. Nĩ namba 154. 154. 154. Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ. Nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire, akĩũragwo tondũ niĩ nawe. Na nĩendaga mũno tuoherwo mehia, o ũrĩa werira akamũiyũria. Na ndarĩte mũndũ mwĩtĩkĩrie, no amũteithagie o hingo ciothe. Jesũ narĩa kũreme ndũgũ mũno, we nyama tũkagia ngoro-inĩ ciao. Ũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Inyuĩ tuĩkai a Jesũ tene, andũ arathime andũ ake. Na rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, ona ningĩ mwakua akamũtiga. Itherũ mwathani mũtugi na wĩ mwega na nĩkĩo tũhete mahinda mangĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrũgame mbere yaku tũgũkumie tũkũgoce na twambarĩre rĩtwa rĩaku rĩega mũno. Ti-itherũ wĩ Mũrungu mwene hinya wothe Ngai witũ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera nginyagia hau tũkinyĩte, nĩ ũtũhete irio cia kũrĩa ona maĩ ma kũnyua, nĩ ũtũgitĩire kuma kũrĩ maũndũ maya mothe thũ citũ ciratũbangĩire, na ũrategũra mĩtego yothe ya ngoma. Twakinyagia hau na tũkagĩa na thayũ ũcio twĩnaguo nĩ tondũ waku Ngai. Maya ti maũndũ ma na kana mawĩko ma mũndũ, no nĩ tondũ wa ũtugi waku tu nĩkĩo Mwathani tũkinyĩte haha. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku na nĩ tũrarathima rĩtwa rĩaku, tũgagũkumia na twakũraha. Ti-itherũ Mũrungu mwene hinya wothe wĩ mwega. Ĩĩ nĩ tũrathathaiya rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũkiugaga wĩ mũtheru na wĩ mũthingu Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa wega wa na ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aku o harĩa hothe marĩ. Mahinda maya twĩ mbere yaku twĩna ngatho nĩ kũmenya atĩ wĩ Ithe witũ, ningĩ wĩ ningĩ wĩ Mũrungu mwene hinya wothe, wĩ mũrĩithi witũ, we nĩwe ũtũhonagia o mũthenya, we nĩwe ũtũheaga kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo, we nĩwe ũtũkinyĩtie hau tũkinyĩte, ti hinya witũ kana ũmenyo witũ kana ũhoti witũ, nĩ tondũ wa kĩara gĩaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya, ona andũ aya ũrehete nyũmba-inĩ ĩno yaku, twĩna ngatho nĩ tondũ wao. Ona arĩa mathire macemania mahinda macio maima ho, nĩ nyũmba-inĩ iria ciothe Mwathani ciĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani, nĩ tũrakũgoca nĩ tondũ wao. Ũngĩririkana andũ aku othe harĩa marĩ, na ũcemanie na o ũmwe wao na o kũringana na mabataro ma ũrĩa maigaine Ngai. Nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi witũ, wĩ ithe witũ, ningĩ wĩ mũrata witũ wa hakuhĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya twĩkũinĩra ona twĩka maũndũ marĩa mothe tũgwĩka, magongona mothe tũngĩka, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũtheria nĩgetha meke tũtheretio nĩwe, nĩgetha mahinda macio mothe tũgĩka maũndũ macio mothe mangĩtĩkĩrĩka nĩwe, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrathimo nayo ngumo ĩgũcokerere Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya. Rathima wandugu ona wadada mwathani, ũrathime mũheani wa kiugo, ũmũthete mũro waku wa wĩra, nĩgetha mwathani wa hĩndĩ ĩrĩa kũrũgama Ngai, andũ matige kuona nĩ mũndũ no mone atĩ nĩ ndungata yaku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrathima, ũhingũre matũ maitũ ma ngoro citũ, ona mwathani kũrĩa guothe mwathani ũngĩona tũbatarĩte gũcemania na ithuĩ mwathani nĩ mabataro macio mothe, ona macio mahitheru mahitheru mũno ngoro-inĩ citũ. Ĩtũthiĩ na mbere na gũtuohera mehia marĩa ũtũrete twĩ namo mwathani, nĩ tondũ wa kũigua na kuona ona gwĩka Ngai. Ithuĩ tũikaraga gatagatĩ-inĩ ka andũ aganu, na watũrora mwathani hatikorwo na ũtiganu witũ nao, no ũtiganu witũ no thakame ya Jesu ĩyo yatũthambirie, ĩyo yathire ĩgĩtwamũra tũgĩtuĩka andũ aku Ngai, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Mahinda mathiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha ona gũtũra na maitho maku marĩ tha, arĩa mekũina, arĩa mekũruta ũira, magongona marĩa tũkũruta, reke mangĩtĩkĩrĩka nĩwe, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani twahona tũcoke ngatho, amen. Mwathani rogocwo o rĩngĩ. Nĩ ndamũgeithia mahinda ma mĩaraho, arĩa mũkĩte gĩthomo gĩa Gĩkũyũ kĩa Ebeneza. Ebeneza nĩ kuga nginya hĩndĩ nginya hau tũkinyĩte nĩ mwathani ũtũkinyĩtie, kana tiguo? Na ti hinya witũ kana ũgĩ witũ kana ũmenyo witũ kana wara witũ ũtũkinyĩtie hau, no nĩ tondũ wa tha cia Ngai cigatũkinyia hau. Maita maingĩ ndokire ndokira o mũthenya o mũthenya nĩ ndirikanaga, na tondũ ũngĩ nĩ ndutithanagia na andũ arĩa makoragwo marĩ arwaru, nĩ nyonaga andũ mararwari marakomire hwaĩ na marakoma wega na marathimwo maratuĩka matirĩ na ũru, rũcinĩ magĩũkĩra mena stroke. Angĩ mũndũ arokĩra ndangĩhota gwĩkĩra maũndũ, angĩ mũndũ arokĩra agatwarwo agatwarwo ICU kana agatwarwo emergency. No we kana niĩ tũtitwarĩtwo kũu nĩ tondũ guoko kwa Ngai nĩ gũtũmenyereire na gũgatũriĩra, nĩ tondũ we nĩ Ngai. Mwathani rogocwo. Koguo nginya hau tũkinyĩte nĩ tu nĩ tondũ wa kĩara kĩa Ngai, na twĩna ngatho twĩ mbere ya Ngai. Koguo rekei tũgathe Ngai na tũmũrahe nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Atũtugĩte na muoyo, agatũtuga na ũgima mwega wa mwĩrĩ, agatũtuga na rĩera rĩega, agatũtuga na indo ciothe njega, na twĩna ngatho twĩ mbere yake. Mwathani rogocwo. Koguo rekei tũmũgoce na tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa matũthikagĩrĩria, nĩ tũrenda kũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ na tũmwĩre karibu, na tũmwĩre Ngai nĩ amwendete na nĩ amwĩcirĩria maũndũ mega, na akorwo na mũbango mwega igũrũ rĩa o mũndũ ũmwe witũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa atwĩtire atwĩtĩire muoyo. Haleluya! Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mwathani atwĩte, agĩtwĩtĩra muoyo wa tene na tene, nĩgetha atũheaga muoyo ũcio wa tene na tene tũgatũra tũmũgocaga na tũmũgathaga. Ũguo nĩkĩo mwathani atwĩtire, tiga tũtonge mũno twĩ gũkũ thĩ, tũkĩre tũkĩre Arabu kana tũkĩre andũ a Afrika kana tũkĩre andũ a Europe. Aca, ĩyo no bacici no atũhe kana are gũtũhe, no gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩatũmire mwathani atwĩte na atwamũre nĩgetha tũgĩe na muoyo wa gũtũra tene na tene na tũmũinagĩre na tũkamũgoca, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni sana. Twanjagia gĩthomo gĩkĩ gitũ thaa 7 ng'ararara, ĩgathiĩ nginya thaa 8, nginya thaa 8 ũguo na kuota. Koguo ĩkorwo nĩ ũrathiĩ wĩra, tũtikaragia andũ mũno nĩ tondũ tũhete andũ gĩtĩo na tũgatĩa mathaa manyu. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtũrora kana ũgĩtũthikĩrĩria, ũkorwo ũkĩririkana ũguo na ũririkane atĩ Ngai nĩ akwendete, na nĩkĩo hihi atũmire ũkorwo ũkĩingĩra mũtambo-inĩ ũyũ nĩgetha ũigue maũndũ marĩa ũkũigua. Mahinda maya nĩ ingĩenda kũũria Wangatia, tondũ nĩwe chairlady wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ, ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ hana hana wanja, no ũtwarĩrie, no tũnyite ũgeni arĩa marathikĩrĩria na arĩa mararorera kompiuta, nĩgetha maigue nao nĩ manyitĩtwo ũgeni. Karibu sana Wangatia, ũkorwo wĩ hau. Mwathani agocwo. Mwathani rogocwo. Amen. Nĩ ngũiguĩte ta thauti gĩkuhĩ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na ndĩmwĩre nĩ nyendete Jesũ, nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega ndĩithĩtie wiki ng'ima kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na inyuĩ, atuĩkĩte o gĩkeno gĩakwa nĩ tondũ nĩ athiĩte akĩnjĩkaga maũndũ mega. Ndĩmũkenagĩra na ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega ũcio wake wĩ hiku. Niĩ rĩmwe nĩ ndĩrathiaga na gwĩciria rĩrĩa rĩngĩ kwĩrĩrĩra rĩrĩa rĩngĩ na na marĩa na rĩrĩa rĩngĩ kũririkana maũndũ marĩ ma tene no we ndagarũrũkaga na nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnyonia njĩra na kwamba mũtĩ igũrũ ndacoka o rĩmwe ngaririkana niĩ ndirĩ wa gũkũ thĩ ũguo toro nĩ mũtungatĩri atĩ mũndũ nĩ aikarage arĩ mwega ũguo marutaga wĩra akerwo nĩ mwega kahinda ningĩ gũgatuĩka ningĩ nĩagĩa na ũndũ wa gũtũma acokererwo. Mwathani nĩ mwega ndiathiĩ agĩtũrĩithagia nĩgetha kũrĩa tũkwenda gũcoka na gũcokererwo nĩ maũndũ marĩa matwatigire nĩathiaga agĩtũteithagia na roho wake na nĩ ngenagio nĩ ũhoro ũcio. Ndarĩria tungata Jesũ, ndarĩria eroreri ona arĩa matakinyanĩte kanitha-inĩ, arĩa me mĩciĩ othe nĩmageithĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ngwenda tũgwatane na inyuĩ rwĩmbo. Rũrũ niĩ nyinaga rũrũ rũrĩa rũkũrũ ndirĩ ndagũra rũu rũngĩ na rũrũ rũkũrũ rĩ namba 153. Ngoro yakwa ndũmũkumie, kumia ũrĩa mũnene, tondũ nĩ mũkũrĩ nĩwe, toniĩ kũmũinĩra. Mũgacei, mũinĩrei, mũthamaki mũnene. Enendateithagia andũ, akamenda mũno ma, nake rĩu no mũtugi, ndarĩ agarũrũka. Mũgocei, mũinĩrei, we ndagarũrũkaga. Otaciari aitũ, noguo atũreraga, atũtwaraga na njĩra o kahora ta twana. Mũgacei, mũinĩrei, tondũ nowe mũigana. Ũhana ta mũya mũtĩ, rũciũ tũtikonoho, ningĩ ũhoro wa Ngai ũtũũraga o ũguo. Mũgocei, mũinĩrei, nowe mwĩhoko witũ. Inyuĩ ana gwake, mũtitonye kũina, riũa nawe mweri nawe, gwatai kũmũgooca. Mũgoocei, mũinĩrei, Ithe witũ inyuothe. Ithuĩ ana gwake tuonie arĩa matamũĩ kũinĩra Ngai. Inyuĩ ana gwake, niĩ wana gwake, na ũrĩa ũngĩ wana gwake, oro harĩa arĩ, o ũrĩa atariĩ, arute andũ arĩa angĩ kũmũinĩra. Mwathani agocwo. Nĩ tũkĩũĩ ũmũthĩ nĩ tũheanaga iheo, na rĩmwe nĩ tugaga nĩ ngatho, tondũ indo ciothe nĩ Ngai ũheanaga, na twaheo tũcokagie ngatho. Tũkũmenya atĩ twarĩkia andũ nĩ mekũruta ngatho ciao, na karibuni, asante sana nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Amen. Thengiũ mũno wangatĩria kũrathima na gwĩke wega ona acio maratũthikĩrĩria. Nĩ tũkũruta iheo citũ arĩa me mũciĩ no maingĩre thimũ-inĩ ciao maingĩ Cash App wandĩke EGW2 harĩa he Cash App. Na wona wandĩka GW2 wona wamĩkĩra nĩ ũkuona rĩtwa rĩoka Pastor Beth Lewis. Ũguo nĩ kuona wakinya akaunti-inĩ ya kanitha. No ĩkĩkire gũikia na mbeca ciothe cigũthiĩ akaunti-inĩ ya kanitha. Na ũngĩkorwo wĩna ceki no ũtũme gũkũ na ithandũkũ rĩa marũa na nĩ rĩgũtũkinyĩrĩra. Na ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road, Baltimore, Maryland kana Perry Hall, Maryland, na zip code nĩ 21236. Ũngĩtũtũmĩra ceki nĩ gũtũteithia kũruta wĩra wa Ngai wĩ gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ona ũrĩa ũrabangwo nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Nĩ kwenda tũthome kiugo kĩmwe kĩa Ngai ibuku-inĩ rĩa Ndari 23 kamweri 19. Na ciugo ici nĩ mũthuri wa wetagwo Baraki waciaririe 23:19 yugaga Ngai oigire atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ti mũndũ atĩ ahenanie, ningĩ ti mũrũ wa Adamu atĩ nĩguo ericũkwo. Hĩ, githĩ akiuga ũndũ na age kũwĩka, o kana arie ũhoro na ndawĩkĩre hinya? Ũguo nĩguo Mwathani aratũririkania atĩ we ndagarũrũkaga, na kĩo kĩrĩa gĩothe agwetete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ no agatigĩrĩra nĩ kĩahinga. Noguo atũririkania ibuku-inĩ rĩa Isaya atĩ o ta ũrĩa mbura yuraga igũrũ na ĩgakinya thĩ na ĩgatiga thĩ yagarũrũka, atĩ wona mbura yarĩkia kura ria rĩgakũra, irio cigakũra, mĩmera ĩgakũra na indo ciothe cikagarũrũka cirorete na igũrũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtiga gĩeka, no mũhaka kĩhingie ũrĩa gĩtũmĩtwo kĩrute, tondũ we Ngai ndagarũrũkaga. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ona hĩndĩ ũkũheana kana ũrĩa kana nĩ ũtuĩte kũheana, Ngai nĩ mwĩhokeku na kĩrĩa gĩothe waheana nĩ egũkĩrathima. Na waheana, kũheana Bibilia yugaga nĩ ta kũhanda, ti kũhanda no nĩ kũhanda, nĩ kũhanda nĩ ta kũhanda. Na hĩndĩ ciothe waheana Mwathani wa kũririkana o ta ũrĩa mũndũ ahanda acokaga kũgetha. Koguo nĩ wega mũno ũkorwo ũkĩririkana atĩ waheana nyũmba-inĩ ya Ngai, kana ũhe mũndũ ũcio mũriganĩtie, kana ũhe mũndũ wĩna thĩna, nĩ ta Ngai wakombera. Na we na weka ũguo gũtirĩ hĩndĩ Ngai agatigwo na henwa. Koguo nĩ wega mũkorwo mũkĩririkana atĩ Ngai ndagarũrũkaga na ndahenanagia. Kũngĩkorwo wĩna kĩu ũgũtuĩte nĩ ũkũheana nyũmba-inĩ ya Ngai, reke tũkĩhoere, ona ũguo hihi wĩna kĩo ũnyitĩte ũguo, kĩnyite na ũkĩrore, na nĩ tũnjũĩ Ngai nĩ egũtũrathima tũkĩhoya. Mwathani, rathima indo ici ciarutwo nĩ andũ aku Ngai. Mwathani, ũtũĩ ithuothe ona ũkũĩ. Gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo Mwathani ũtatũheire. Na Mwathani kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ watũheire kĩrĩa gĩothe watũheire nĩgetha gĩkũgocithagie. Mwathani, mawĩra marĩa ũtũhete marokũgocithia, mbeca iria ũtũhete cirokũgocithia, iheo iria ũtũhete kana nĩ cia mwĩrĩ kana nĩ cia meciria irokũgocithia. Ici twaheana Mwathani ũrociamũkĩra, ũrociamũra na ũrocitũma Mwathani cirutithie wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha ngumo yaku ĩngĩtherema thĩ yothe. Ĩ cirathime na andũ arĩa megũcirutithia wĩra, ũromaririkana onao marathime. Reke gũtikanage mũndũ ũkanagĩa ũgatuĩka atĩ no age nyũmba-inĩ yaku, no andũ othe arĩa marĩũkaga nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩ tondũ wa we gũkorwo wĩ mĩtũrĩre-inĩ yao, magatũra Mwathani mena bũthi mĩena-inĩ yothe ya maica-inĩ mao. Nĩ twamarathima na twarathima indo ici Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mwathani rogocwo. Kwa mahinda maya kana nyina wa mũmbi mwena rwĩmbo koguo no mũtwĩre nĩgetha tũmũinithie. 264 rwa kĩroho kana rwa kũinĩra Ngai? Rwĩmbo rwa kũinĩra Ngai nĩ rũrũ, 264. Ira ũhoro mwega wa kũrĩa igũrũ, wa kũgocwo kwa Jesũ, ona wendo wake. Ira ũhoro wega, tondũ ndĩ mũnogu, ningĩ ndĩ mwaganu, na ndĩ tondũ ndĩ mũhũthũ na ndĩ mũnogu mũno. Ningĩ nĩ mwaganu, njĩra ũhoro wega wa wendo wa Jesũ, njĩra ũhoro mwega ũrĩa wa tene mũno, njĩra ũhoro rĩngĩ ndikae kũrigwo ũkũũri ũcio wa Ngai nĩũninaga mehia, njĩra ũhoro kaingĩ tondũ nĩhanaga ta ime rĩa rũcinĩ rĩthiraga o narua, njĩra ũhoro mwega wa wendo wa Jesũ, njĩra ũhoro mwega ũrĩa wa tene mũno, njĩra ũhoro rĩngĩ na kĩo na kĩeha, Jesũ nĩanguĩrĩire na ndĩo mwaganu, njĩra ũhoro rĩngĩ nĩguo ũrĩtuĩka mũteithia wakwa mwega ihinda rĩa thĩna, njĩra ũhoro mwega wa wendo wa Jesũ, njĩra ũhoro mwega ũrĩa wa tene mũno, njĩra ũhoro mwega hingo ũngĩona atĩ ngwenda kũrora mĩago ya gũkũ thĩ, na rĩrĩa ngenda gũkua no ũnjĩre rĩngĩ atĩ mũkũri wakwa nĩ Jesũ we wiki, njĩra ũhoro mwega wa wendo wa Jesũ, njĩra ũhoro mwega ũrĩa wa tene mũno. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa mwega na nĩ wa Jesũ. Bibilia yugaga atĩ nĩ ihiga rĩa tene ma. Mwathani arogocwo. Koguo amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha tũige kiugo kĩa Ngai tũkerwo nĩ ndungata ya Mwathani. Ngai nĩ gũtũrathima. Karibuni sana. Haleluya. Ĩ Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ twaheo nĩ Mwathani na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na Ngai arathime. Ona wa Kariũki nĩ ndakũigua thimũ-inĩ, Ngai agwĩke wega na tũgũthiĩ na mbere. Nĩ gĩkeno kũmũigua o mũndũ o mũndũ na kũnyitanĩra na inyuĩ. Na rĩrĩa ngũrũgama kũheana kiugo kĩa Ngai, ndirũgamaga tondũ wa kũmenya kũrĩ arĩa angĩ, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Nĩ ũndũ niĩ mwenyewe ta Bethi ndirĩ kĩndũ ingĩheana, no kĩrĩa heanaga no kĩrĩa Mwathani arĩtie thĩinĩ wa ngoro yakwa, kana kĩrĩa arathiĩ akĩnjaragĩria nakĩo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ingĩhoya atĩ Ngai ũcio amwarĩrie kũringana na maandĩko marĩa tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtaũrĩre maandĩko nĩ ũndũ we nĩwe ũngĩhota gũtũtaũrĩra. Koguo nĩ nguga nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Arĩa me kanitha-inĩ nĩ ngũmũria onawe harĩa ũrĩ waigua nĩ ũkwenda gwĩka ũguo, nĩ ngwenda tũrũgame na igũrũ nĩ ũndũ wa kũhe kiugo kĩa Ngai gĩtĩo. Tũrũgame na igũrũ na tũhumbũrie ibuku rĩa Timotheo. Ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ nĩho tũgũthoma ithoma rĩrĩa rĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Timotheo wa kerĩ 3 Na tũgũthoma tũmĩhari kuma kamũhari ga ikũmi ga ikũmi nginya ikũmi na ithano. Timotheo wa kerĩ ithatũ kamũhari ga ikũmi. We ũngĩhota kũrũgama no ũrũgame na nĩgetha tũtĩe kiugo kĩa Ngai tũgĩthoma. No we-rĩ, nĩũtũire ũrũmĩtie ũrutani wakwa, ũkarũmanĩrĩra na ma, na, mĩ, na mĩtũrĩre na, mwĩtũ, na mũtũrĩre yakwa na maũndũ marĩa ndanyaga gwĩka, ona wĩtĩkio wakwa na ũrĩa njĩtagĩrĩra itegũthethũka, ona ũrĩa ndũire nyendanaga na ngagĩkiragĩrĩria, ũgakĩgwatanĩra na niĩ ũhoro-inĩ wa kũnyarirwo na wa mathĩna makwa na ta marĩa mangorereire kũrĩa Antiokia, ona Ikonia, ona Lustra, ona maũndũ marĩa ndakiragĩrĩria ona maũndũ marĩa ndakiragĩrĩria nginya nginyĩrĩrwo nĩmo, nginya nginyarirwo namo, namo motheri namo mothe-rĩ, nĩ Mwathani wahonokirie kũrĩ mo. Ona rĩrĩ, arĩa othe mendete gũtũũra meyamũrĩire Ngai na thĩinĩ wa Kristo Jesu-rĩ, mũtirĩ hingo mũtarĩnyarirwo, mũtarĩnyariragwo. No andũ arĩa aganu na ahenania-rĩ, nĩmarĩkiragĩrĩria kwagana o kwagana, makĩhenanagia na makĩhenagio. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho ona twakwambararia, nĩ twakũnenehia ũtukũ hwaĩ wa mĩarahũko ya ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku ona tha ciaku. Ngai witũ, ihinda rĩrĩ Ngai ndeneana moko-inĩ maku. Ngai wakwa, niĩ ta ndungata yaku hũthĩra ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire. Ndagũthaitha warie ciugo ciaku Ngai kũgerera kanua gakwa ona kũgerera meciria-inĩ makwa Jehova, na nĩgetha andũ aku macoke gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku. Na nĩ ndakũhoya atĩ ona niĩ ngĩmarĩria atĩ Mwathani ona niĩ nĩ ũkũnjarĩria, ona niĩ nĩ ũkwarĩria ciugo icio, nĩ ũkwarĩria thĩinĩ wa meciria makwa. Nĩ twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Hallelujah. No tũikare thĩ. He rwĩmbo rwĩ haha na nĩ njũĩ rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda kũina naruo, rũrũ rwa kĩroho. Okay, he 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 rwĩmbo rwĩ namba ngwĩciria nĩ mĩrongo ĩna na ithano, ona gũtuĩka ndĩrona rwĩna namba imwe citarĩ ho, no koguo niĩ ngũina mahota kuona ibungo imwe itarĩ ho, ngũina na rwĩmbo rwa kũguna maroho. Gũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ũcio nĩ njamba Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe akĩrĩkia, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ũcio nĩ njamba Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ũcio nĩ njamba Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ũthingu na tha na ũhoreri, ona wendani nĩ ikahingũrĩrwo. Ũcio nĩ njamba Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ningĩ kĩhoto na ũhoro wa ma, ona ũtugi nĩikaingĩrwo. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikaihingũrĩrwo. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yothe na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngũngũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, no mũthamaki Jesũ ndakarĩoya. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Watho no nene na ũthamaki ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa na ya muoyo yandĩkĩtwo na thingu. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩaga kahĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ciugo iria ndĩrenda twarie nĩ ũhoro wa kũrũmia ona kũgwatĩria, na tũkĩmenyaga wega atĩ twaigua atĩ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na Jesũ witũ ndakarĩoya. Atĩ atĩ no nginya tũigue atĩ maũndũ marĩa Jehova araria atĩ ithuĩ tũtikae kũhumbwo kanua na ihaki. Ihaki rĩtagwo andũ merwo nĩ tũĩ mũciĩ wambia ũkerwo toa kitu kidogo, ũrute kĩndũ kĩnini ũhĩtũke kana wĩkĩrwo ũrĩa ũkwendaga gwĩkwo. No thĩinĩ wa mwathani Jesũ maũndũ macio mothe matikoneka. Kiugo maũndũ marĩa ndĩrenda twarie igũrũ rĩamo mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩu twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ ithatũ kuma ikũmi nginya ikũmi na ithano, nĩkĩo ngwendaga gĩtũhingũrĩre mũcemanio wa ũmũthĩ. Na kiugo kĩu nĩ atĩ Paũlũ aragĩria Timotheo ahana ta mwana wake, akĩenda kũmwĩra no mũhaka we akorwo na ngũrani, no mũhaka we gatagatĩ ka andũ arĩa othe aikaraga nao, no mũhaka andũ monage ũkũrani kana atũme andũ kũgĩe na ngũrani na kũrĩa we atarĩ, kũrĩa guothe arĩthiaga, harĩa arĩkoragwo, hagakorwo atĩ nĩ atiga ũndũ wa kũririkanwo, ũndũ ũngĩrũgamio wĩrwo atĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ na ngũrani ya maũndũ marĩa mothe matũraga. Thĩinĩ wa kũndũ gũkũ Paũlũ atigĩte Timotheo, nĩkĩo twaigua maũndũ marĩa mothe marĩ kuo. Ũngĩthoma actually ũngĩthiĩ ũthome kuma Timotheo wa mbere ĩmwe na kamwari ga ithano, no ũigue ũrĩa thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩakoretwo na maũndũ moru na rĩarĩ na maũndũ matarĩ mega nginya kanitha-inĩ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Timotheo ndarĩ na mũndũ wa kũmũmĩrĩria, ona ndarĩ na mũndũ ũngĩmũnyitĩrĩra, na nĩkĩo ndwarĩ ũndũ mũhũthũ wake gwĩka ũrĩa Ngai angĩenda kana gwĩka ũrĩa oĩ nĩguo wa ma. Na nĩkĩo kuona ona ihinda rĩrĩ tũratũra nĩ kũritũ mũno gwĩka maũndũ, nĩ tondũ wathiĩ gũtuĩria maũndũ ũgakĩona atĩ ona honoki matuĩkaga o andũ o ta arĩa angĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrenda kũgĩa na ngũrani na maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa angĩ marĩa matangĩkenia Ngai. No rĩu twaigua atĩ Paũlũ aramwĩra atĩrĩrĩ, atĩ no we ũtũire ũrũmĩtie. Kiugo gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũũra ũrũmĩtie. Gũtũũra ũrũmĩtie. Ũrutani, ũrutani wakwa ũrĩa mwathani atũrutĩte tũtũre tũrũmĩtie. Na mbere ya Paũlũ kuga ũguo, nĩerĩte mũndũ ũgwĩtwo Timotheo akĩmwĩra, ririkana kũrĩa guothe mathĩna marĩa ndonire, ũririkane mathĩna ma Paũlũ marĩa mothe athiaga akĩonaga, tondũ marĩ na Timotheo. Agĩkĩmwĩra atĩ nĩwonire ũrĩa ndakirĩrĩirie Maũndũ-inĩ macio mothe, mathĩna-inĩ macio mothe, nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na niĩ. Na kwoguo rĩ, ndeto iria ndĩrakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ona rĩu ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ gũgũka andũ na nĩ gũkũgĩa na mĩnyamaro, nĩ gũgũka andũ arĩa meĩtaga anabii na tio. Na Paulo akĩaria akĩaria ndeto icio, aragia tondũ nĩonete thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 13 na kamwari ga 3 nginya 12, nĩho tuonaga mũthuri ũrĩa wetagwo Simoni, warĩ mũragũri. Mũragũri endaga tondũ we nĩ aragũraga na nĩ onaga ta mena roho, a Filipo ta mena roho ũngĩ, akiuga nĩ arenda kũgũra roho ũcio na mbeca. Kwoguo rĩ, nĩ kwarĩ andũ mokaga magetua anabii na tĩo. Na rĩu kĩrĩa gĩatũmaga ona mũndũ ũcio ende kũgũra, endaga kũgũra nĩgetha athiĩ na mbere o kũhenia andũ. Na twaigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ marĩnyariragwo na arĩa angĩ makĩhenagio ona makĩhenanagia. Na rĩu macio nĩ mahinda marĩa tũratũra. Na Paulo agĩkĩaria akiuga atĩrĩrĩ, atĩ gatagatĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, gatagatĩ ka maũndũ macio mothe niĩ nĩ ndakirĩrĩirie. We wĩ mũira atĩ niĩ nĩ ndakirĩrĩirie. Koguo maũndũ marĩa ndĩrenda ũmenye nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũthiĩ na mbere, ũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na kiugo gĩkĩ ũmenye gĩa gũkirĩrĩria kana gĩa kwĩyũmĩrĩria kana gĩa kũrũgama, no ta kiugo kĩrĩa kĩarĩirio arutwo nĩ Jesu thĩinĩ wa Johana 15, ũngĩthoma kuma kamwari kĩmwe nginya 11, Jesu nĩ rĩrĩa ameraga atĩ mwatũra thĩinĩ wakwa. Kiugo nĩ gũtũra, ũtũre thĩinĩ wa Mwathani, ũtũre ũnyitĩrĩire hau, rĩtigũkaga no koima, nĩ gũtũra thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ kuga atĩrĩ, hau ũrĩikaraga ho, na rĩu kiugo kĩu gĩtirerwo atĩ ũgatũ kana nĩ watũraga, nĩ ũgũtũra. Koguo wokĩra ũmũthĩ, kiugo kĩu kĩroiga ũtũra. Wathiĩ gũkoma hwainĩ kĩroiga ũtũra. Wokĩra rũcinĩ kĩroiga ũtũra. Koguo rĩrĩa rĩothe gũgwĩtwo ũmũthĩ, rĩrĩa rĩothe we ũgũkorwo wĩna mĩhũmũ, nĩ gũtũra ũgũtũra thĩinĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. Na rĩu haha akĩarĩria Paũlũ maũndũ maya mothe, amwĩraga atĩrĩrĩ, ona gatagatĩ-inĩ ka mathĩna macio mothe ndagereire rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ndahĩtũkĩire rĩ, atĩ we no ũthiĩte na mbere hamwe na ũrutani, maũndũ marĩa mothe magereire akĩmũririkania, no ũthiĩte na mbere, nĩ ũthiĩte na mbere kũrũgama na ndũrĩ watiganĩria ndeto ici. Na rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga atĩ mathĩna kana moritũ magĩrĩirwo nĩ gũtũma kiugo kĩa Ngai kĩgĩe na hinya thĩinĩ wa ngoro citũ. Rĩrĩa wacemania na maũndũ maritũ, kiugo kĩa Ngai kĩagĩrĩirwo nĩ gũtũma we ũrũgame. Ũgoka na mĩthingithũko kana gũgoka andũ marenda wĩke ũndũ ũngĩ, no atuĩria ũndũ ũcio wona ti Ngai nĩ rĩ, we ũkarũgama, no kaga gwĩka ũguo andũ maroiga, ũgathiĩ na mbere kũrũgama na kwĩyũria na wendo wa Ngai nĩ kĩĩ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya rĩ, wendo wa Ngai nĩ kĩĩ? Agĩthiĩ kũrĩkia Paũlũ rĩ, nĩ erire Timotheo, kana nĩ arĩirie Timotheo ngĩthiĩ na mbere atĩ ririkana ũrĩa warerirwo. Na ũhoro wa kũririkana ũrĩa warerirwo nĩ ũhoro wa kiugo kĩrĩa we ũhetwo. Andũ aingĩ aitũ nĩ twaciarĩirwo kũndũ kwĩna background ya kĩroho, kana kũndũ aciari aitũ mamenyete Ngai. Ndeto icio twarutirwo nĩ igũrũ ritũ gũikara na ndeto icio na gũcirikĩria na kũririkana. Kũririkana ndeto iria waiguaga wĩ thukuru, kũririkana ndeto iria mwaragio mwaiguaga mwĩ ĩtagwo atĩa? Christian Union, ĩtagwo ACU, Christian Union. Ndeto iria mwaiguaga, ndeto iria mwahunjagĩrio, nĩ ndirikanaga ta kũrĩa ndathomagĩra, he mũhunjia warĩ mũkũrũ wa PCA, nokaga o mũthenya, ndiũĩ kana wakoragwo wĩ wa Jumatano kana nĩ warĩ, agoka ithuothe tũgaikara kĩhoro kĩmwe, agatũthomithia kiugo kĩa Ngai. Koguo rĩ, onakorwo kũrĩ andũ kwao matakoragwo na ũngai rĩ, Ngai nĩ atũmĩte gacĩra, nĩ aturĩte gacĩra ka mũndũ ũrĩũkaga. Mũthuri ũcio wetagwo Robert ndanogaga, na nĩguo arĩ mũkũrũ nginya mĩwani ĩkaigĩrĩrwo icicio maita merĩ. No mũthuri ũcio atũrire okaga mĩaka yake yothe ĩrĩa ndamũmenyire. Na rĩu rĩ, Nawe nawe ũtarĩ waigua rĩ, kana ũtarĩ ũtareretwo background ĩyo nĩgetha ũkahonoka rĩ, Ngai no arehete njĩra, kana nĩ mũhunjia wa TV kana nĩ mũndũ wakwĩrire kiugo, akarehe ndeto nĩgetha ũigue ũhoro ũcio wario, ũhoro wa ũririkanage. Paulo akĩmũririkania atĩ maũndũ marĩa niĩ ũrutĩtwo, ũririkanage maũndũ macio. Ihinda rĩrĩ tũtũrĩte nĩ mahinda maingĩ mũno maũndũ magarũrũkire marĩa tuoĩ, ũgakora maũndũ matuĩkire mangĩ, andũ maragia ndeto ingĩ ti iria woĩ. No ũngĩambĩrĩria kuona ũndũ ũtarathiĩ wega, ũcokagia maitho na thutha, ũkeyũria kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa. Ta rĩu nĩ ndanaririkana ciugo ndanerwo, ngaikara thĩ ngarikĩria, na rĩngĩ ndaiguĩte ona ikiugo ikĩhĩtũka. Nĩguo ngwĩraga andũ a Gĩkũyũ atĩrĩrĩ, ta rĩu kiugo kĩrĩa gĩatũmire niĩ ngahonoka rĩ, mũhunjia aririe aririe akiuga atĩrĩrĩ, atĩ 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 Ngai Ngai atĩ Jesu acoka rĩ, andũ atĩ nĩ magathinĩkanio kwa ngoma, na kũu gũgakorwo na magui na hoi mĩhianano na arogi. Nderikĩria ũhoro wa andũ acio othe rĩ, na nginya magui rĩ, na mwaki rĩ, niĩ ngiuga kũu ndigathiĩ. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire ngahonoka. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga Ngai atũhe ũhoro, nĩgetha waigua ũhoro ũcio, waũigua meciria-inĩ maku, ũgatũma we ũtue itua rĩa maũndũ marĩa ũkwenda gũtũrĩra kana ũkwenda gwĩka. Na rĩu rĩ, ndeto rĩrĩa twacigua igatonya thĩinĩ witũ, tũkambĩrĩria ũhoro wa gũthoma kana kũigua rĩ, nĩ mũĩ ũhoro wa kũigua, no ũigue ndeto na ũgĩe na maũndũ marĩa mothe ũmenye marĩa marerwo, no ũhoro wa gũtua itua umaga na kũu thĩinĩ, atĩ ũkaigua atĩ nĩ wa nĩ wa ndiũĩ gũtuĩka convinced nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ, kana kwĩ convince nĩ ta ũndũ waiguithio watonya hakiri-inĩ ciaku, atĩ ũndũ ũcio watonya ngoro-inĩ yaku na watonya hakiri-inĩ ciaku, watũma we ũtue itua. Na ũhoro wa kũmenya maũndũ, ndeto icio ciothe waheo ingĩtonya ngoro-inĩ yaku, nĩcio itũmaga woe ikinya rĩa gwĩka maũndũ kana rĩa kwaga gwĩka maũndũ marĩa ũkwendagwo wĩke, ũgatua itua. Koguo nĩ harĩ, na nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ, ũhoro wa kũririkana na ũhoro wa gũthiĩ na mbere. Maũndũ macio nĩ merĩ matiganĩte na nĩ mahinya mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ũhoro wa kũririkana ciugo iria wĩrĩtwo, na ũhoro wĩ haha ũmũthĩ, waya gũkorwo ona rĩngĩ ũhunjagĩrio na ndũririkana ũrĩa kũrahunjirio. Kwahunjio kiumia, mũndũ angĩkũria kiumia gĩkĩ kĩngĩ ũrĩa kwahunjirio ndũngĩririkana. Mũndũ angĩhunjia kiugo ũgĩcoke ũmũrie hwaĩ-inĩ no akwĩrire gĩthomo kiuma kĩega, ndangĩririkana ũrĩa gũkwĩrĩtwo. Na rĩu angĩkorwo ndũngĩririkana rĩ, ona ũthii wa na mbere ũngĩthiĩ na mbere atĩa? No mũhaka ũkorwo ũkĩririkana, kana oe Ngai agũteithie kũririkana maũndũ marĩa ũrabundithio. Na nĩkĩo Jesu augire atĩrĩrĩ, atĩ ndathiĩ Roho Mũtheru nĩ agoka, nake nĩ akamũririkanagia maũndũ marĩa ndamũrutire. Koguo rĩ, Roho wa Ngai nĩ wa gũtũririkania. Na angĩkorwo we ndũririkanaga rĩ, nĩ ũkwendwo ũhoe, ona ũmenye kana roho waku, ta ũrĩa twaiguire kiumia kĩu kĩrathirire, kana roho waku nĩ arĩ muoyo, kana eho. Mwathani agocwo. Ũmenye kana roho waku eho, kana nĩ araruta wĩra, nĩgetha ũmenye kĩrĩa ũrĩa roho arakwĩra. Nĩ igũrũ ritũ kũmenya atĩ akorwo nĩ tũkũrĩkia rũgendo, no nginya tũkorwo tũkĩririkana ũrĩa roho wa Ngai aratũruta. No nginya tũkorwo tũkĩririkana maũndũ marĩa twabundithirio, tondũ tũngĩaga gũtuĩka andũ a kũririkana, hau nĩho tũrĩtuĩka a kũũra. Noguo nĩguo ngoma endaga. Ngoma ndendaga ũririkane, ndendaga ũririkane ũrĩa warutĩtwo, nĩ ũndũ ona rĩrĩa wagĩa na thĩna, ũhoro wa kĩririkano nĩ ũhoro mũnene mũno. Mahinda marĩa Isiraeli moimaga Misiri, makinya iria-inĩ, Ngai amerire athuri monganie mahiga kuma iria-inĩ, na makĩrwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cianyu ikamũria gĩtũmi kĩa mahiga macio, nĩ kũmera mũkamera, mũmahe rũgano rũrĩa Ngai amũrutire iria-inĩ itune, rũrĩa Ngai ahũithirie maĩ mũkĩgerera njĩra nyũmũ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai agwĩkĩire, kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai anjĩkĩire, no ngoma ndendaga tũgĩe na roho wa kĩririkano. Ngoma endaga tũriganĩrwo na nĩgetha ahote gũtũhotomia kana gũtũtoria. Nĩ ũndũ no ũngĩkorwo na kahiga ga kĩririkano, nĩ kũririkana rĩmwe warĩ thĩna-inĩ na Ngai agĩkũhatũra, nĩ kũririkana rĩmwe warĩ mũrwaru na Ngai agĩkũhonia, nĩ kũririkana rĩmwe ũngĩararĩire na Ngai agĩũka. Ndeto icio itũmaga ũthii waku wa na mbere ũtuĩke mũhũthũ. Mwathani agocwo. Atĩ ndũngĩkorwo nĩ ũrariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai arekĩte na ũhote gũthiĩ na mbere, tondũ kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩũkaga kĩrĩũkaga ũkona no mũhaka gĩkũnine. No ũngĩgĩa na roho wa kĩririkano, nĩ ũriugaga atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩ na nĩ ngũririkana rĩna ndarĩ na thĩna na ũgĩũka ũkĩndeithia, nĩ ngũririkana rĩna rĩrĩa mwana wakwa arĩ mũrwaru na ũkĩmũhonia. Koguo rĩ, gatagatĩ ka andũ arĩa maririkanaga, andũ acio nĩ mahotaga gũthiĩ na mbere. No kĩũria kĩrĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ nĩkĩĩ wĩtĩkĩtie? Ĩ tondũ rĩu rĩ, ona ũkĩririkanaga rĩ, wĩtĩkĩtie kĩ we? Wĩtĩkio ũcio waku wĩtĩkĩtie rĩ, no ũhote kũrũgama naguo ona gatagatĩ ka andũ aingĩ arĩa matetĩkĩtie? Wĩtĩkio ũcio wĩtĩkĩtie thĩinĩ waku rĩ, kũringĩrĩrio kũrĩa ũiguaga thĩinĩ waku nĩ kiugo rĩ, o rĩrĩa ũngĩkorwo andũ nĩ maingĩha gũgũkĩra we rĩ, ugaga nĩ ũgũthiĩ mwena ũrĩa marĩ kana nĩ ũkũrũgama? Ugaga ũkwenda gũkorwo mwena wa andũ arĩa aingĩ kana no ũrũgame? No ũhote gũtoria magerio nĩgetha ũhote kũrũgama rĩrĩa wakinya kũgerio? Rekei ndĩmwĩre, ta rĩu ũngĩkorwo wĩ handũ wĩ kũndũ kũraihu, heane example rĩ, ũkorwo ndũrĩ hakuhĩ na kanitha, ta tũtiũkaga kanitha, andũ aingĩ tũtimonaga, tũtionanaga na maitho. Kũrĩa we ũkoragwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ andũ marakuona rĩ, rĩrĩa mũthenya wa kanitha ũtaroka kanitha na tũgaciria nĩ ũrarora YouTube rĩ, ũkoragwo kũ? Ũkoragwo ũgĩka atĩa? Hĩndĩ ĩyo wĩ kũraya na arĩa makũĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo mũhunjia ataramenya kũrĩa ũkoragwo rĩ, hĩndĩ ĩyo andũ anyu matoĩ kũrĩa ũrĩ rĩ, wĩkaga atĩa? Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 39 na kamũhari ka 7 nginya ikũmi na ikũmi na nginya 20 rĩ, tũthomaga rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Juthubu. Juthubu mahinda marĩa endirio nĩ ariũ a nyina na agĩtwarwo mũciĩ kwa mũnene wetagwo Potifaru. Akinya kũu akĩnenehio. Na hĩndĩ ĩyo mũririkane Joseph nĩ angĩagĩire na ruo rwa kuga andũ ao nĩ mamwĩkire, makĩmũikia irima, makĩmwendia. Na thutha wa ũguo arakarĩre nginya Ngai, ĩ tondũ thikũ ici nĩguo andũ mekaga. Ti ũndũ egĩkoiga atĩ, "Ah, ndikwenda kũigua ũhoro wa Ngai ũcio, ndikwenda kũigua ũhoro wa Ngai ũcio tondũ rĩrĩ, aretĩkĩririe ũũ nĩ ũndũ wake." Joseph endirio nĩ ariũ a nyina, nendirio akĩmenyaga nĩ kwarĩ na iroto arotete, na iroto icio itiakinyanĩire. No Joseph hĩndĩ ĩrĩa aikarire kwa Potifaru, rĩrĩa mũtumia wa Potifa endire gũkoma nake, Joseph ona gũtarĩ mũndũ ũramuona, gũtarĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ũreka, gũtarĩ mũndũ ũĩ wĩtĩkio wa Juthubu, gũtarĩ mũndũ ũĩ kwao metĩkĩtie kĩ, Joseph nĩ aririkanaga Ngai wa ithe. Joseph nĩ aririkanaga ũrutani ũrĩa arutĩtwo. Joseph thĩinĩ wake nĩ amenyete Ngai ndangĩkenio nĩ maũndũ marĩa rĩu ngoma arendete kana marĩa arorio nĩ mũtumia wa Potifa eke. Joseph agĩkĩrũgama akiuga, niĩ ndingĩka ũguo, ndingĩhĩtĩria Ngai. Akiuga, niĩ ndingĩhĩtĩria Ngai ũndũ mũnene ũyũ, nĩ tondũ Joseph nĩ arĩ na wĩtĩkio na nĩ amenyete kũna, akamenya Ngai hatarĩ na nganja, ndarĩ na njiriri atĩ ũrĩa Ngai ũyũ oigaga, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra na ndingĩka ũndũ wa kũmũhĩtĩria. Joseph arĩ kũnene na andũ ao, ekũraya na arĩa mamũĩ, Joseph akĩrũgama, ndaigana gwĩtĩkĩra gũteo nĩ kũhenererio nĩ ngoma. Joseph thĩinĩ wake nĩ amenyaga ndangĩtĩkĩria Caitani amuone. Ũndũ ũngĩ Joseph nĩ amenyaga na nĩ angĩagĩire na guoya. Nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩwe nĩwe mũnene, nĩ mũtumia wa mũnene wakwa. Angĩthiĩ oige njũra ndeto iria kũheana haha nĩ kũragwo ngũragwo, hatiarĩ na ũndũ ũngĩ nĩguo mekagwo, nĩ kũragwo ngũragwo. Koguo rĩ, either ndĩkĩrekererie nĩ ũndũ wa guoya-ĩ, njĩke ũrĩa mũtumia ũyũ arenda. Kana Joseph nĩ angĩamenyire atĩrĩrĩ, kana akiuge rĩu tondũ andũ aitũ matirĩ gũkũ na twĩ kũraya nao rĩ, nũ ũranyona, reke njĩke ũrĩa ngwenda. No Joseph nĩ etigĩrĩte Ngai ũrĩa ũramuona na ũrĩa wamwĩrĩire, na akĩmenya kana nĩ kũragwo ekũragwo kana nĩ atĩ egwĩkwo, ndekũhĩtĩria Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai araria ndeto ici nĩ gũtũharĩria rĩ, kwĩ maũndũ mangĩũka bũrũri ũyũ kana kũrĩa ũikaraga, wĩrwo atĩ rĩu kuma rĩu ndũgũcoka kũgũra, ona indo ciaku nĩ ũgwĩtio, ona wĩra nĩ ũkũbutwo, na waga kũinamĩrĩra mũhianano, waigua gwĩka, waga gwĩka ũrĩa kũrerwo, ndũgũkorwo na thayũ. Anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrũgama, no ũrũgame, no wĩtĩkie Ngai. Ta rĩu nĩ andũ aingĩ kwerirwo atĩrĩrĩ, tũgũre irio tondũ nĩ gũgũthũka mweri ũyũ ũngĩ tũroka. No ndĩrakũria atĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũhũnagia, ũrehaga mahuru makarehe irio. Mũndũ ũgwĩtwo Elija areheirwo nyama nĩ mahuru. Ngai ũcio wa Elija ũrĩa ũĩ nyama harĩa ĩrĩ, ona kana no kũgĩe ng'aragu, nĩwe ũngĩkũhe gĩa kũrĩa. Atũmwo kwa mũtumia wa Serepta, Ngai ndathire gwetha maguta nduka-inĩ arehe. Ngai ndatũmire andũ arĩa mathondekaga maguta, no Ngai na njĩra ciake we mwenyewe, maguta marĩa marĩ cuba ĩyo matigana gũthira. Mwathani agocwo. Kamũtu karĩa gatigarĩte ka iruga rĩmwe karĩa mũtumia ũcio aigaga mekũrĩa macoke makue, gatigana gũthira nginya rĩrĩa ng'aragu yathira. Nĩkĩ kĩratũma we wage kwĩciria atĩ Ngai ũcio no ongerere kĩbũyũ kĩa maguta kĩrĩa gĩ gwaku nyũmba kĩrĩo nginya rĩrĩa gũkahingũka? Nĩkĩ kĩngĩgiria twĩtĩkie atĩ ona nduka ciathira indo kĩrĩa kĩrĩkũbataragio ũgĩthiaga ũgakora nokĩo gĩgũtigarĩte? Nĩ tondũ Ngai ũyũ no atũrore na atũhe ona rĩrĩa gũtarĩ. No ũhote kũrũgama, wahote kwĩhanda rĩrĩa thĩ yothe ĩngĩkorwo ĩrirũkĩte ũhonokio, rĩrĩa thĩ yothe ĩngĩkorwo yagĩte kũigua Ngai. Ihinda rĩrĩ tũraigua atĩ ona Europe nĩ Europe kana London na kũu mĩena ĩyo yothe nĩ marambĩrĩria kũhinga rĩngĩ. Andũ maroĩ mũrimũ nĩ wathiĩ. We mwĩhoko waku nĩ kĩ? Ihinda rĩrĩ kwĩna mũrimũ rĩ, ihinda rĩrĩ kwĩna maũndũ mataramenyeka ũrĩa marĩthiĩ rĩ, mwĩhoko waku we rĩ nĩ kĩ? Kĩrĩa wĩtĩkĩtie thĩinĩ waku rĩ, no gĩkũringĩrĩrie nginya ũrũgame ona wĩ wiki, no gĩkũringĩrĩrie wĩre andũ Jesu nĩ mwathani ona korwo watuĩrwo kũragwo. Kana rĩrĩa ũngĩona rũhiũ rwa njora no uge ndũgũkua ũmũthĩ. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, ona waga gũkua ũmũthĩ ũtegũgĩtũra nginya tene na tene, ona waga gũkua ũmũthĩ ũgagĩkua rũciũ. Ndũreke kiugo kĩu gĩkũririkanagie atĩ ona korwo ndaga gũkua ũmũthĩ nĩ kũroka mũthenya ũngĩ ngue, na koguo ndigwĩtĩkĩra kũinamĩrĩra mĩhianano. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamueli, Thamueli wa mbere mũrango wa 17, nĩho ngwenda tuone kiugo gitũ kĩrĩa ndĩrenda kwaria kĩa mũico. Thamueli wa mbere 17 na mũhari kwambĩrĩria wa 28. Nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aaragia na andũ acio. Eliabu agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Daudi, akĩmũũria atĩrĩ, nawe nĩ kĩĩ ũiyĩrĩte gũkũ? Na nũũ ũtigĩire tũbũri tũrĩa tũtarĩ tũingĩ kũu werũ-inĩ? Nĩ njũĩ mwĩtĩĩo waku na ũmaramari wa ngoro yaku, nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũke gũkũ nĩ atĩ wĩrorere mbaara. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, kaĩ ndagĩka atĩa? Githĩ to kũũria ndĩroria? Agĩkĩhũgũka akĩmũtiga. Akĩrora he mũndũ ũngĩ akĩaria ũhoro o ũcio, nao nao andũ makĩmũcokeria ũhoro o ta ũcio wa mbere. Na rĩrĩa ũhoro ũcio Daudi wa Daudi ũhoro ũcio Daudi aaragia waiguirwo nĩ andũ, magĩkĩiguithia Saũlũ, nake akĩrekanĩria agetwo akĩrekania agetwo. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ o na ũrĩkũ nĩĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake. Nĩ niĩ ndungata yaku ngũthiĩ kũhũrana na na Mũfilisti ũcio. Nake Saũlũ akiuga agĩkĩra Daudi atĩrĩ, we ndunga we ndũngĩhota kũhũrana na na Mũfilisti ũcio, nĩ ũndũ we ũrĩ o mũndũ mũnyinyi, nake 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 atuĩkire mũndũ wa ita kuma arĩ o mũnyinyi. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndũire ndeithagia tũbũri ndeithagia mbũri cia baba, na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ndũba yanyita kagondu ka rũũru, ngamĩrũmĩrĩra, ngamĩgũtha, ngakaruta kanua kayo. Na rĩrĩa yenda kũndũgĩrĩra, ngamĩnyita nderu ciayo, ngamĩgũtha, ngamĩũraga. Niĩ ndungata yaku nĩndoragire mũrũthi ona ndũba cierĩ, na Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu o nake egũtuĩka o ta ĩmwe yacio, kuona atĩ nĩanyararithĩtie itungati cia Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Haleluya. Kĩrĩa ndĩrenda tũigue hau nĩ atĩrĩrĩ, Daudi mahinda marĩa athiaga gũtwarĩra ciana ciao irio, etirwo nĩ ithe athiĩ agatware irio akĩroraga ariũ a nyina ũrĩa mahana. No rĩrĩa Daudi akinyire hau nĩ aiguire Mũfilisti akĩruma itungati cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Na rĩrĩa aiguire ndeto icio rĩ, agĩũkĩra akĩũria mũndũ ũrĩa ũkũhũra Mũfilisti ũyũ nĩkĩ ekũheo. Mũrũ wa nyina nĩ acinirwo nĩ marakara, na acinwo nĩ marakara mĩario ĩrĩa arĩirie Daudi yarĩ mĩario ya kũrakaria Daudi. Ciugo iria aririe kũmwĩra nĩ mũndũ mwĩtĩi, kũmwĩra okĩte kwĩyonania. Ngomendaga Daudi ambĩrĩrie kũriganĩrwo nĩ ũrĩa ekwendaga gwĩka kana ũrĩa ngoro yake ĩmwĩrĩte ũrĩa Ngai arenda, ambĩrĩrie kũharana na mũrũ wa nyina. No Daudi nĩ amenyete Ngai wega. Daudi nĩ amenyete Ngai wake wega, na akiuga atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ndeka githĩ to kũũria ndĩroria? No iga ũguo akĩgarũrũka akĩambĩrĩria kwaria na mũndũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Nĩkĩo tũngĩmenya ndeto ta icio tũtikaharana. Ngai akumio. Ona mũndũ aria ndeto ciaku mũtikaharana. Mũndũ oka gũkũruma ũkũmwĩra niĩ ndiuma na ũru, mathiĩ ũgambĩrĩria gwĩka ũndũ ũngĩ. Ũcio nĩ ũgĩ wa mũndũ ũrĩa ũmenyete Ngai wake. Daudi akĩgarũrũka agĩthiĩ akĩũria mũndũ ũngĩ, nake agĩcokia o ũguo. Na rĩrĩa ndeto ciakinyire gwĩ Saũlũ, Saũlũ nake akĩmũkora akĩmwĩra ndũngĩhota. Arĩ na arĩa ithe witũ, kwĩ mũndũ wĩna wathani igũrũ rĩaku ũrakwĩra ndũngĩhota. No ũmũthĩ Ngai ũrĩa wathaga ũcio wĩna wathani igũrũ rĩaku aroiga no ũhote. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ũrĩ o kahĩĩ kanini, mũndũ ũyũ atũire arũaga matukũ maya, nĩ arĩ na ihiga rĩa kĩririkano. Ngai aheo goci. Ihiga rĩa kĩririkano rĩrĩa ahũndĩte, na ihiga rĩa kĩririkano rĩoigaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ ndoragire mũrũthi, nĩ ndoragire ndũba, na Ngai ũcio wahotithirie kũraga mũrũthi nowe ũkũhotithia kũraga Mũfilisti ũyũ. Ngai ũcio wahotire kũhotithirie kũraga mũrũthi, Ngai ũcio wahotire nĩwe ũtũhotithia kũraga Mũfilisti ũyũ. Koguo ihiga rĩa kĩririkano rĩtũmaga wĩ ũririkane kũrĩa Ngai akũrutĩte na kũrĩa Ngai egũgũtwara. Magerio no moke, no akorwo nĩ ũraririkana Ngai ũrĩa ũrakũhotanĩire ira, nĩkĩo ũngĩhota kũrũgama, nĩkĩo kiuga ndũkiuga ndũngĩtorio, nĩ tondũ wĩna Ngai ũtangĩhoteka. Daudi mahinda marĩa mũthamaki amwĩrire ndangĩhota, Niĩ ndungata yaku nĩ ndũragĩte mũrũthi na koguo no hote. Mwathani Jesu arogocwo. Rĩu na gũgĩthiaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Daudi onirwo nĩ rĩrĩa Saũlũ onire Daudi ndekũigua ũrĩa arenda kũmwĩra, agĩkĩmwĩra rĩu angĩkorwo no mũhaka ũthiĩ rĩ, reke ngĩkũnengere nguo ciakwa, reke ngũne nguo ciakwa, reke ngũnengere rũhiũ rwakwa. Rekei ndĩmwĩre, ũguo nĩguo ngoma ĩkaga. Ngoma ona ndũrarega kũgirĩka gũthiĩ, ngoma arona nĩwarega kũgirĩka gũthiĩ ngwatanĩro, akambĩrĩria gũkũhe visababu, agakwĩra ũngĩkorwo no mũhaka ũgĩthiĩ rĩ, ndĩ kĩndũ ngwenda gũgũteithia nakĩo. Indo icio ticio Mwathani egũkũhete. Tondũ Daudi ndarũaga na indo icio rĩrĩa arũaga na mũrũthi. Wagĩũka kũnjĩra ngue ciaku nĩ ũndũ wa kĩ? Mũndũ aroka gũkwĩra akũne kĩrĩa gĩ gĩake. Nĩũĩ nĩ ta atĩa? Ũgoka kũhe mũndũ ndeto njega cia Ngai, no iria gũgũtũnga nacio, mũkambĩrĩria kuma ndeto-inĩ cia Ngai agagũtwara maũndũ-inĩ mangĩ. Agakwĩra nĩ ona kĩu ũracaragia. Ndũkũbatara ona gũtinda ũgĩeterera Ngai mũno. Nĩ njũĩ gacĩra. Ndĩna gacĩra njũĩ ũngĩgerera na nĩ gegũkorwo ge kega, nĩ gegũkũhotithia. No Daudi nĩ amenyete hitho atĩ Ngai ũrĩa etĩkĩtie ena hinya. Ĩ rĩu rĩ, nĩ gwĩtĩkia Ngai. Noguo nĩguo wĩtĩkio ũcio wa gũkũiguithia na kũu thĩiniĩ atĩ ũrĩa Ngai oigĩte ekuga nĩ ũgwĩka. Ona Ngai oiga atĩ haha he njĩra, ũgũtũrĩkĩria rũthingo tondũ nĩ oiga he njĩra. Mwathani agocwo. Atĩ Daudi ona akiuga nĩ egũthiĩ kũrũa na Goliathũ, erire erire mũnene wake atĩrĩrĩ, ũngĩthoma na hau kĩandanda, niĩ indo ta ici ndirĩ ndekĩra, ndicimenyerete, koguo ndingĩhota gũthiĩ nacio. Mwathani agocwo. Nĩgetha ahote gũteng'era ũrĩa Ngai arenda, kũmendaga gũkuoherera mĩoherera ya nguo ũtangĩhotana nacio, ya maũndũ ũtangĩhota. Ĩtuĩkaga nĩ ũrĩa warĩrio nĩ mũndũ mekũmenanĩte na mũndũ agatũma ũmũmenye. We ndũĩ ũru wa mũndũ ũcio, ndũĩ ũrĩa ekĩte, no wathiĩ kwaria na mũndũ ũngĩ nawe ona nduma kũu, agakũhe ndeto nginya wona mũndũ ũcio ũkamũnyarara, ndũngĩenda kũmuona. Ũkoya ndeto ũgathiĩ ũkĩaragia ndeto nawe ona ndũciũĩ wega. Ona tũrona ũrĩa nginya tũrakanio, ona akorwo nĩ ta bũrũri witũ Kenya, tũrarutĩrwo ndeto nĩ andũ Kenya na twĩ gũkũ, ikaheo igatũma ũmene mũndũ wĩ Kenya. Ũkona ũguo nĩguo ngoma agagũtitikithia maũndũ ũtoima namo. No Daudi akĩmenya aca, ngwĩohora ciothe tondũ nĩmenyete Ngai ũyũ, ngwĩohora ciothe nĩgetha ngarũe na Mũfilisti. Daudi ona rũhiũ ndakuire, nĩ amenyire atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ no amũhe rũhiũ rwa kũũraga Mũfilisti. Hey. Na akĩaria Daudi akĩaria wĩtĩkio, akĩmwĩra kĩongo kĩu gĩaku nĩ ngũgĩtinia ũmũthĩ na ndĩkĩhe nyoni cia rĩera-inĩ. Atinagia nakĩ na ndarĩ na rũhiũ, no nĩ amenyete Ngai wake nĩ rũhiũ rũgĩ mbarĩ cierĩ. Akĩra Daudi akĩmwĩra, we mũthenya wa ũmũthĩ Mũfilisti ũyũ nĩ ũnyararĩte Ngai cia itungati cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, mwĩrĩ waku nĩ ũkũrĩo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Na Daudi acokire gũtinia Goliathũ na rũhiũ rwake we mwene. Rũhiũ rũrĩa Goliathũ arĩ naruo nĩruo rwamũtinirie mũtwe. Kwoguo rĩ, ũhoro wa ũrĩa kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai gĩtũmaga we ũiyũrwo nĩ ũrũme na kũu thĩiniĩ, nĩ tondũ nĩ ũkĩmenyete wega na ũgagĩkũrana. Gũkũrana kiugo kĩa Ngai. Daudi korwo nĩ etĩkĩrire kũigua ũrĩa mũrũ wa nyina oigaga, angĩatũmire age kũhingia kĩrĩa Ngai ekũmũrehete. No Daudi nĩ amenyete egũkĩte hau nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kĩna. Na ithuĩ rĩ, nĩ tũmenyaga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo kũrĩa tũkoragwo. Nĩ tũmenyaga kĩrĩa gĩtũmaga Ngai arehe mũndũ ona ũrĩkũ mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ twambaga gwĩciria tũkĩaria. Nĩ wambaga gwĩciria ũkiuga na ndũkwenda mawĩra macio na nĩ ũkũmatigania. Ũrĩa andũ a ndini mararia noguo wĩkaga. Ona ũkaigua na ndũkũmahe notithi nĩ ũkuma. Tondũ ngoma arenda ũte muoroto na ũte kĩrĩa gĩkagocithia Ngai thĩinĩ wa wĩra waku. Ngoma arenda ũte kĩrĩa gĩkagocithia Ngai. Korwo ngoma no ahote gũgũkinyithia ũtanakinya harĩa ha kweherera Saũlũ. Ũtanakĩra hau no amenye nĩ agũtoria. No rĩrĩa rĩothe ũgũkorwo na kiugo, na nĩ kiugo ũramenya wega, nĩ kiugo ũramenya atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wahonokirie kuma kwĩ mũrũthi ona haha nĩ ekũhonokia. Koguo rĩ, ũririkane Saũlũ arĩ na guoya. Ndũkae gwĩciria ona Saũlũ amwĩra nĩ ngũkũne nguo tondũ nĩ aretigĩra ndakoragwo, kana nĩ ena bata na Daudi. Kĩrĩa Saũlũ enakĩo nĩ kĩrĩa gĩkuoneka ũtoria-inĩ ũyũ, na nĩkĩo aroraga Saũlũ akarora akona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ gũtuĩkĩte angĩũraga mũndũ witũ nĩ twatuĩka ngombo ciake, na ithuĩ tũngĩmoraga nĩ matuĩka ngombo citũ. Koguo kĩrĩa acũthagĩrĩria nĩ ũhotani, nĩkĩo ona aranengera Daudi nguo ciake. Ona ũngĩgecia nguo icio na Daudi ahota gũkururia, nĩ mwana no nĩ mũthuri mũnene. No rĩu ũkona ngoma nĩ endaga gũtũhĩngĩca. Ngoma agaku mũndũ ũcio tondũ we na kĩrĩa arenda kuona kũgerera we rĩ, agakũhũthĩra we ũkehia, ũgeka iũndũ, ũgateanĩria kĩrĩa Ngai akwĩrĩte, kana ũgetĩkanĩria nake. Gũkũ gũkũ kũrĩ mugo ugagwo atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo ndũngĩhota kũmahota wĩke atĩa? Ũmanjoini kana ũthiĩ mwena wao. Koguo rĩ, ngoma endaga atĩrĩrĩ, atĩ we wakorwo ndũkũhota ũndũ ũngĩhoteka, wakora andũ aingĩ rĩ, tondũ we nĩ marakararania nawe ũkorwo mwena wao. No kiugo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, no ũhote kũrũgama, no ũhote kũrũgama ona rĩrĩa kũngĩkorwo gũtarĩ mũndũ wĩ hamwe nawe. Kiugo gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kiuma atĩrĩrĩ, makinya marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgerera nĩgetha ũkinye harĩa mũico-inĩ wa kũrĩkĩrĩria, nĩgetha ũkinye mũthia-rĩ, he makinya, namo makinya macio nĩ ũndũ ũmwe na ndikwenda ũriganĩrwo. Nĩ ũhoro wa we kũmenya kũririkana maũndũ marĩa ũrutĩtwo, maũndũ macio waririkana ũkamagwatĩria na ũkamatũria. Kĩu nĩkĩo gĩgũtũma ũhote gũkinya mũthia wa ndeto iria wĩtĩkĩtie kana wa kũrĩa ũthiaga. Ngoma thĩna ũrĩa naguo nawe, thĩna ũrĩa naguo nawe nĩ ũyũ ũmwe, o atĩ ndũkanakinye. Ndũgecirie kĩndũ kĩngĩ ngoma ĩna bata nakĩo, nĩ we ndũkanakinye kũu wetirwo. Nĩkĩo nekũgerera kuma kũrĩ ciana ciaku, agerere kwĩ mũthuri waku, agerere kũrĩ arĩa makũĩ, na nĩgetha akwagithie hinya. Ira he mũthuri ũrangenirie akĩaria ũhoro wa wa mũtumia, na nĩ ndeto cia ma. Mũtumia ũcio atũrĩte arũaga na cancer, na mũtumia ũcio atũrĩte oigaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya Jesu Kristo niĩ ndĩ mũhonie. Na augĩte ũguo mĩaka 3. Arakĩra mũthuri we atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno mũndũ wakwa ĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ũrũgamaga na niĩ, ndũrĩ wandiganĩria, nĩ ũrũgamaga na niĩ na ũrĩa wothe njugaga. Nake mũthuri ũcio auga atĩ, ĩĩ nĩma nĩguo nĩ ndũgamĩte nawe nĩ ngenete, no rĩu nĩ harĩ ũndũ ngwenda twarie. Rĩu tondũ ona nginya ndũrĩ wera woiga kana ũkenda gũthikwo gũkũ kana kwa andũ anyu rĩ, kũrĩa kaburi ĩyo ũngĩenda gũthikwo. Ta igua, mũtumia araria ũrĩa ahonetio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya Jesu Kristo. Nawe atĩ nĩ arũgame, no onake araria atĩ ũkenda gũthikwo kũ. Mũndũ ũcio kweli nĩ akũrũgamĩte nawe. We ũraria ũhoro wa kũhonio na ũndũ wa mĩtũnda ya Jesu, nake aracaria kũrĩa ũgathikwo. Koguo nĩ kũrĩ andũ mangiuga nĩ marũgamaga na ithuĩ, no menyaga mũndũ ũcio arũgamĩte nawe na njĩra ĩrĩkũ. Arũgamĩte nawe etereire ũtuĩka nĩ agagũthike. Arũgamĩte nawe nĩgetha ũndũ ũcio we ũreka ũreme. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya, na nĩgetha ngwatanĩro iria tũrĩkoragwo nacio, ona etĩkia arĩa tũrĩkoragwo nao, tũgakoragwo na etĩkia arĩa me mwena witũ nĩ arĩa maragia ndeto iria twaragia. Ndoiga atĩ na ũndũ wa mĩtũnda ya Jesu Kristo ndĩ mũhonie, nawe ũkarũgama ũguo na ũkarũgama na ma. Mwathani Jesu aroheo ũgoci. No ti gũkora rĩrĩa thinĩkanĩtie ũgathinĩkania makĩria, na atĩ no ũkũrũgamĩte na niĩ. Mĩario ĩrĩa twaragia tũmĩmenyerere, nĩ ũndũ mĩario itũ nĩ yũmbaga kana ĩkũraga. Mwathani aheo ũgoci. Kiugo kĩrĩa ngũmũtiga nakĩo nĩ gĩkĩ, atĩ ihinda rĩrĩ tũratũra, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae gwĩtĩkĩra ngoma atũme ũrwo nĩ muoyo, ndũkae gwĩtĩkĩra ngoma akwagithie hinya, ndũkae gwĩtĩkĩra ngoma akũhe indo ciake, nĩ ũndũ indo icio ciake kĩndũ kĩrĩa arakinyĩra no ngoro yaku. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima, nĩ twakũnenehia we wĩ igũrũ mũno makĩria, na we ũtangĩgarũrũka na ũtarĩ kĩruru gĩa kũgarũrũka. Twagoca rĩtwa rĩaku tũkiugaga wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na wĩ wa kwĩhokeka. Nĩ ndakũhoya atĩ andũ aku mũthamaki wa muoyo ũgĩcoke kũmerathimĩra. Nĩ ndakũhoya andũ aku Ngai witũ ona mũndũ wathe wathikĩrĩria telecast ĩno atĩ nĩ megũkũigua na nĩ mekũigua hinya waku Mwathani, namo maũndũ marĩa mothe mangĩũka na nĩgetha mamatigithanie na muoyo wa tene na tene marwaga kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahe kũrũgama wega kwa ngoro, mahe wĩtĩkio wa ngoro atĩ ona marĩ oiki no mahote kũrũgama na moige Jesu wĩ Mwathani. No mage gũtukana na andũ atĩ nĩ ũndũ wa ũingĩ, Mwathani nowe nĩ ũndũ nĩ ũngĩrũgama nao. Twagũcokeria ngatho na twakũrathima, twahoya atĩ Mwathani magĩtikara kiumia gĩkĩ maikarie no matungate, marathime Jehova, mathiũrũrũkĩrie na wega waku Ngai, naguo riri waku ũromatongoria, nacio njĩra ciaku ciao iroikara ihumbĩrĩtwo nĩwe, nayo thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩrĩa ĩtoretie gĩkuũ na kwa ngoma ĩrothamaka na ĩroaria igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahana na twacokia ngatho. Amen. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai amũrathime.